Kuma 1992 Central Kenya ndĩrĩ na presidential candidate rĩa mbere, for the first time nĩ ĩna deputy ĩrĩ, no from 92 Mount Kenya ndĩrĩ yaga candidate, na Mount Kenya nĩ ketũire ĩvũtagĩra mũndũ wao. Mũndũ wao. This time nĩ kĩroneka ĩ strange atĩ Mount Kenya for the first time nĩ ĩravũtĩra andũ matarĩ a Mount Kenya na na mĩena yerĩ. Rĩu ndĩraria gĩciaca rĩ, mĩena yerĩ ĩravũtwo na siasa cia gũcokia guoko. Aingĩ arĩa mara support UDA nĩ ũndũ William Ruto nĩ asupportire Uhuru 2013, 2017. That was a key, nĩho yambĩrĩirie. Na aingĩ arĩa mara support Raila Odinga maramũ support nĩ ũndũ wa history yake, na nĩ ũra notice athiĩ kũndũ kũingĩ nĩ aramaririkania, nĩ niĩ ndoigire Kibaki tosha, nĩ niĩ ndakampeinire 2002. Nĩwona cierĩ Central nĩ ta guoko ĩracokia harĩa yanarega gũcokia. Obviously plus maũndũ maya mangĩ ma economy maragwetwo na kĩ, no mũno gĩthurano gitũ nĩ from the heart, not from the economy, not from water, barabara. Nĩkĩo ũraigua debate ĩno ya Hawaii, andũ aingĩ makiuga mũno ndĩrĩ kĩndũ ĩgũcenjia harĩa mũndũ aratuĩte noho. Ta colleague witũ umire Murang'a nĩ ekire wega nĩ gwĩtangatha, ndũngĩmũruta ona korwo candidate wake ndanoka Hawaii, no. No angĩramũtetera. Angĩramũtetera. Na andũ a na by the way, talking of ciama iria inyitĩrĩire mũno, nicio icokaga rĩu igathiĩ na mbere igatuĩka grounded view. One of ciama iria inyitĩrĩire mũno Kenya nĩ ODM na KANU. KANU ndĩrĩ yakua ithurano ciothe, KANU nĩyo ĩkĩte ithurano ciothe. ODM nayo kuma rĩrĩa yaingĩrire on the scene 2007 yũkĩte throughout na ĩna presidential candidate. Rĩu what I'm trying to say nĩ atĩ going forward, hihi rĩu gĩũkĩte andũ mekwenda rĩu mũno maeducatwo ĩyo ideology ya ciama i build strong ideologies. Na rĩu ũkĩ-identify nayo woiga ũgakorwo wĩ wa right wing kana left wing, andũ merethwo left wing ĩramina atĩa, right wing ĩramini atĩa. Kibaki arĩ rightist kana leftist? Nĩkĩo arekire andũ a biacara merutĩre biacara matekũ interfere nayo. Ĩno ĩngĩ nayo ĩhana atĩa? Nĩ ya interfere mũno na biacara. Andũ ma understand ũguo nĩguo ũkĩingĩra kĩama ũkamenya gĩkĩ ndaingĩra, thirikari ĩyo ndĩoyaga marũni kwĩ bengi, koguo bengi ciendaga kũhe wananchi marũni. Ngũingĩra gĩkĩ nakĩo kĩrĩa ndaingĩra, thirikari ĩyo nĩ njega, ĩteithagia hasara kuma thĩ yambatĩtie igũrũ. Andũ ma educate ũguo, kũ educate andũ ũguo nĩkuo kũrĩ tũ lead kũgĩa igĩrĩ strong ona kĩngĩ.